Beatrice. Nĩ gĩikaro kĩa waranĩria gatagatĩ ka mũmbunge wa Kasarani na aciari ũndũ ũmwe na arutani rĩtana rĩa kwagĩrithia mathomo mwena ũyũ rĩkĩrutwo. Beatrice. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ronald Karauri, gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ mĩikarĩre mĩũru mathukuru-inĩ, ũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirie nginyagia ikĩro cia mathomo. Lazima tujenge classroom za watoto wa grade 7 hapa kwa primary school na pia kuajiri walimu. Kumbuka hawa walimu bado hawajaajiriwa na TSC. Ndio tumekutia hapa, tuko na mtu wa TSC na the area director of education so that we make sure hawa walimu wamekuwa wakifundisha hapa wabaki hapa hapa wafundishe wana watoto wetu. Wagi wa arutani a kũigana naguo ũkagwetwo ta thĩna mũnene ndũrĩtana rĩkĩrutwo rĩa mathukuru ma gũkũ gwĩkĩrĩrwo hĩndĩ ya wandĩkani wa arutani mweri ũkĩte. Requirement yetu ya Kasarani tunahitaji at least 250 new teachers. Ukiangalia Sheko Primary na Mwiki Primary tuko tu na mwalimu mmoja wa TSC. Hao wengine wote ndio lazima sasa nime make sure at least ni walipe leo, kwa sababu wamekuwa wakifundisha ni kama kujitolea, na ndio nasema kwa sababu ya kujitolea wao wamekuwa kwa hardship kabisa. Unaweza imagine wakichunga watoto wetu wakiwafunza bila kupata malipo yote. Ciongererwo irathi, nĩ tũrenda perimeter wall, nĩ tũrenda itĩ cia gũikarĩrwo nĩ ciana ona arutani. Tũmaũndũ tũu tuothe tũngĩhingĩrio no tũkene na ciana ici no cithiĩ na mbere na gũthoma. Aciari kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa bodi yao Patrick Wambũgũ nĩ matarĩirie nditi nene ĩrĩa makoragwo nayo harĩ o tamu nĩguo mahote kũrĩha arutani a bodi, ũndũ ũrĩa rĩu ũkinyĩte handũ ha kũmaremerera. Mũrigo ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno, nĩ tũkoretwo tũkĩrĩha 13 teachers, tũkarĩha security, tũkarĩha mũrugi na tũkarĩha cleaners. Tũrĩa thukuru ikĩhingĩtwo gũtirĩ na mbeca cingĩhota kũrĩha arutani acio, na nĩkĩo tũrakaĩire mũmbunge witũ na araigua makaya maitũ na ũmũthĩ nĩ etĩkĩrire gũka na nĩ arĩha arutani othe mũcara wao wa mweri wa 11 na Dithemba. Aciari ano magwetete mathĩna mangĩ marĩa makoretwo makĩgererwo nĩ arutwo rĩrĩa marĩ mathomo-inĩ mao. Gũtirĩ rũgiri, gũtirĩ desk cia kũigana, na rĩu area ĩrĩa tũrĩ nĩ ĩkoragwo na community ya Mathai, na rĩngĩ nĩ mahĩtũkagĩria ng'ombe na igakĩhĩtũkĩra gũkũ compound-inĩ iria rĩngĩ ciugaga igakĩ disrupt mathomo marĩa maragĩthiĩ na mbere. Kuna watoto wa special unit na ni wengi katika ile shule na hawana hiyo, hawana darasa, hawana walimu wa kuwashikilia, ni kwa sababu wale watoto ni watoto hawatulii kwa madarasa. Naguo waki wa irathi makĩria nĩ ũtarĩirie gũkorwo ũrĩ ũndũ wa bata makĩria ũmũthĩ ũkuona irathi iria irĩ ho itirahota kũiganĩra arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma gĩcigo gĩkĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. These schools are